Kwiragwo mundu uri ngoro theru no ria waragia ma mutongoria kana muthamaki no amutue muratawe. Hihi ngoro yaku ihana atia? Umuthi ni muthenya wa kuririkania andu kuhanda miti niguo gukikorwo twina mbura nyingi na guthaitira maria maturigiceirie. Ngwihoka wi muhoro haria hothe uri ndoka ngumenyithia uri andiki aitu a mohoro matinda magikuhangira no mbere ndaya maya nimo tukuhaririirie. Ndirerwo ni mwerekeri wakwa Poli tutire na mau tuguthie imwe kwa imwe ginya utetini wa umuthi kuria mutongoria wa ODM Raila Odinga angetheire murunawe wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka iguru rigie uteti mwaka ukite. Raila akiuga we ndanireire kana niakarugama kuhitahitanira giturwa kia o president. Raila agucokagia miario ya Kalonzo ya muthenya waira thutha wake kuga ati ndagitikira kunyita Raila baru kwa rita ria gatatu ithurano-ini. Kimani wa Ngojiri ni uratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Ndereti ya kana mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni akahitahitanira giturwa kia o president githurano-ini kia mwaka ukite ni cokete o ringi na rita riri ikiiga kigeri-ini ngwataniro gatagati gake na mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Muthenya wa ira Kalonzo akiaria ri nyumba-ini imwe ya mohoro guku bururi-ini ni araugire ati wenda gwitikira ringi kunyita baru Raila kwa rita ria gatatu kihitahitano-ini kia o president na umuthi Raila akimucokeria augite ati we ndanireire kuhuranira giturwa kiu. Sijatangaza mimi nataka kusimama urais. Nilitangaza. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Mimi sijatangaza. Bado naanza kutetemeka. Naanza kubweka. Subiri bwana, mambo bado. Ndereti ino yukite kiumia kimwe tu thutha wa atongoria aya eri kuonania uhotekeku wa guthondeka ngwataniro ya kiuteti mbere ya githurano kinene giukite. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja. Bado vitu vinaundwa. Na kwa hivyo vitaelea. We have of course NASA, hatuja tupilia mbali NASA. Technically it is there. Na hamwe na uguo Raila ni athiete na mbere na gutetera mutaratara wa BBI akiuga ati ndikinyete muthia ona thengia wa cira uria uri igoti-ini. Guku nake mwandiki munene wa kiama kia aruti wira kotu Francis Atwoli akiuga ati angikorwo BBI ndigakorwo hetukite gukinyeria hindi ya githurano kinene, githurano kiu ni gigatirio niguo kuhekanya BBI. But what I know for sure, BBI will be there. And if there will be no BBI, this one I can tell you with authority, then we will look into an issue of making sure we have BBI before we go for elections. Sisi tunaangalia kwanza mambo ya mahakama ilitupeleka BBI kwa half time. Rege ijasimama, rege imeenda kwa half time. Sivyo? Endelee. Nobody can stop reggae. So that we form one. Maya magithie na mbere nake munini wa President William Ruto nionekanite kuregana na murugamo wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC wa ati atongoria othe hamwe na wari ni MCAs ni nginyagia mangikorwo na degree mbere ya kurugama giturwa o giothe gia kiuteti. Ruto akiuga ati MCAs mafatie kurekerwo ni watho ucio. Parliament is reconsidering the sections in the Election Act. I think it is section 22. Section 22 of the Elections Act, so that we can remove what the law provides today, that in my opinion is unreasonable restriction on the way of candidates who want to be elected in various offices. IEBC yugite ati gicunjĩ kia 22 kia watho wa ithurano
no nginyagia kĩngĩhũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩroka. Ona gũtuĩka ngwatanĩro ya mbunge cia kaunti CAF nĩ ithiĩte igoti-inĩ kũregana na ũhoro ũcio, gũkũ nake seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen akiuga atĩ nĩ agũtwara rĩendekithia mbunge-inĩ rĩa gũcenjia watho ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Tugithie na mbere, kamiti ya kunyabara mishara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC nĩ rũgamitie kuongererwo mishara kwa aruti wĩra a thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 2 yũkĩte kumana na moritũ marĩa maumanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti no Lynn Menkich, ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie kũhonokeria bũrũri mũigana wa ciringi bilioni 22 iria ingĩongerereka kumana na mishara na marĩhi ma njoherera ma aruti wĩra wa mũingĩ. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya na ũhoro makĩria. Ino nĩ kamiti ĩrĩa yacagũrirwo mĩaka mĩhĩtũku. Mũrũgamĩrĩri wayo etagwo Lynn Menkich akĩra aruti a wĩra matigũkorwo makĩongererwo mĩcara kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩguo gũkĩhĩtũkia kana gũgĩteithĩrĩria bajeti ya bũrũri wa Kenya. Reke rĩu twĩrorere mbica. Aruti wĩra wa mũingĩ nĩ matanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũigua ũritũ ũrĩa umanĩte na morũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ, thutha wa kamĩtĩ ya kũnyabara mĩcara ya aruti wĩra SRC kũrũgamia mĩhang'o ya kũmongerera mĩcara ũndũ ũmwe na marĩhi ma njoherera kwa ihinda rĩa mĩaka 2 yũkĩte. Akĩanĩrĩra itua rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ no Lynn Menkich akuruhanĩtie kũhotoma gwa ũtonga wa bũrũri na gũkorwo gũcũngĩrĩirie ũndũ ũyũ. Itua rĩrĩa rĩrongoreirie kũhonokeria bũrũri mũigana wa ciringi bilioni 82 iria cingĩahũthĩka harĩ kuongerera mĩcara na marĩhi ma njoherera kũrĩ aruti wĩra a thirikari. There will be no review of the basic salary structures, allowances and benefits paid in the public sector in the financial year 2021-22 to 2022-23. 2. Annual salary notch adjustments in existing salary structures as set or advised by the Commission will continue to be applied within the budget allocation. Nyongerera ĩno ya mĩcara kũrĩ aruti wĩra wa mũingĩ gũtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya gatatũ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010, ĩkĩrongorerio kũrũgamĩrĩra mĩaka ya kĩgĩna ya kuma mwaka wa 2021 nginya 2024. No thutha wa gĩikaro na ministry ya kĩgĩna ũndũ ũmwe na aruti wĩra wa mũingĩ SRC yakinyanĩria kũrũgamia nyongerera ĩno ya mĩcara. Implementation of the outcome of the third remuneration and benefits review cycle is projected to cost 82 billion over a 4 fiscal year period. The National Treasury advised the Commission that due to the effect of COVID-19 pandemic on the performance of the revenue and the expected slow economic recovery, the Commission to consider postponing the review for the next 2 fiscal years until the economy improves. Indeed, that advisory was sought and that advisory was given, explaining the economic circumstances that we are in, not only as a country, but as a global phenomenon, the fact that COVID pandemic has hit us very hard. No na kũrĩ ũguo SRC nĩ ĩranĩire kũmũrĩka werũ ũndũ ũyũ thutha wa ihinda rĩa mĩaka 2 ya kĩgĩna kũringana na ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũgũkorwo ũhana kũrũmĩrĩra kĩng'ũki gĩa COVID-19. Rĩrĩ ministry ya kĩgĩna na ĩrĩa ya ũruti wĩra wa mũingĩ bũrũri-inĩ iteteire itua rĩrĩ ikiuga nĩ rĩkũhonokeria mũingĩ mawĩra maingĩ, makĩria kuona thirikari ndĩkoretwo ĩkĩũngania kĩgĩna ũrĩa kwagĩrĩire kumana na mĩkana mĩingĩ ya COVID-19 gũkorwo ĩhutĩtie biacara nyingĩ. It's during these moments that we have to engineer new ways of finding solutions, and for us as a country we have adopted a 3-pronged approach that we would like to stabilize the economy against the ravages of COVID pandemic, put it on a trajectory for growth, and ensure that that growth is sustained. The intention was to secure jobs, incomes, and welfare of workers while sustaining business. The parties are at liberty to revisit the contracts
and to negotiate afresh and agree on terms and practical and suitable for their use during the pandemic period. Kirivotera Kameme TV, Jitego Mora, Wagunya. Gitikirie twambe tuikirie o hanini tuthikiririe ndumiriri cia wonjoria no ndugagicenjie mitambo ni ngucokereria na mohoro mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Wigire nduthi yaku ya biashara umuthi kuma haulo ni uguthuta ABC tuma ciringi 20 kuri paybill number 777892 account wandike bike urumaniririe na bidi yaku ya thi na ya mwanya. Welcome to the great Kenyan experience in Africa, where man and machine become one. The Safari Rally is returning home from 23rd June to 27th, 2021. Catch the action on all Safari Rally Kenya social media pages. This is the great Kenyan experience in Africa. Mwani uko na akili kaani usuruwe hahadini. Mathenu wa me kiodo kimwe matiaga gukomrania. For 7 days, niema mwani takana heketo, niema nitakana hema. In fact, tutikana heto kane na mwani. Shimani na mwihaki, Joki na Gathoni aria mitugo yao ona ngurani ta thi na iguru. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha, kaba. Na sio ni mwadhara. Ona gutari oguo ngurani yao ndigegiria maikaranie. Joki ajira atiriri ate ni ndikwenda kuigua uhoro konaini na Joki. Tuikaranie o muthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaini. Tiga kunjita mwana we ni ndiri mwana waku. Joki riu nona maundu maria wereherera no ngukanagia ninywe muthambagia. Guku gwa Kameme TV muthegi wa riri. Wewe ndukaikare hau. Mutorere. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakonyita ugeni o ringi thiini wa mohoro ma Kameme matura-ini no menye uge waku we fata koguo no tutumire woni waku thiini wa nenda cio kinyaniria. Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya. Tugithie na mbere na mohoro, githagathago ni gituthukire itura-ini ria kia Jagathi Gatanga kaunti-ini ya Murang'a thutha wa igongona ria mathiko kurugamio na gaburi karia karenjetwo ga kuhurukia mwiri wa muthuri uria uramenyekanite ta Samuel Duati gucokio tiri na kuhando irigo ni muingi wa itura riri. Githagathago giki gicungiriirio ni ngucanio ya indo gukurikana kana gukorwo ni cirarehe thina thiini wa mutumia wa mbere uria urekuira mutumia wa keri gukorwo athugundite njama ya kumakungia wara wa kwigwatira indo ciothe cia muthuri uyu uria uguoyohetie family ino. Gathoni wa Ng'ang'a no horo uyu makiria. Gicajama na githagathago ni gituthukite itura-ini ria kia Jagathi mwena wa Njunu Gatanga kaunti-ini ya Murang'a thutha wa igongona ria mathiko kurugamio ni igoti. Muingi uyu ukionania matuko ya maguo ni mathikire irima riria rirenjetwo ria kuhurukia mwiri wa mutigaire Samuel Duati ukoro wa miaka 50 thutha wa kugumirwo ni ndwari ya ihinda iraya na gucoka kuhanda irigo kaburi-ini kau. Kurerikana githagathago giki gicungiriirio ni ngucanio iria yeyumiritie thutha wa mutumia wa mbere gwikuira ati mutumia wa keri ni afangite njama ya kwigwatira indo ciothe cia mutigaire, gukirikana maratathi mothe ma kuonania uramati wa indo cia muthuri ucio iri moko-ini make. Mari uriti guikara uguo
Riu ona ntutuira matua twecira no tuhandira iriguho ni undu ni tuwi wega mandiko ni maugaga kaburi ndeiganagia. Undu uyu ukionekana kwamburura marakara kuri ciana cia mutumia wa mbere iria ciathire igoti-ini niguo kuheo watho wa kurugamia mihango ya mathiko nginyanagia family ici cieri ciguithanirie. Bana ni turenda kihoto gitu tondu ithuere ure mutumia ciake oya kira kindu ithu tukorora kutwita ciana ciake. Ni ndathomithirio ngikinya form 4 ndiathire na mbere, sister kwa gikinya form 4 ndathire na mbere. Ucio ni mwana witu, mwanake witu ararekirie thukuru tha ici aranyita ciprasi, mutumia ucio arenda kwigwatira kira kindu. Ingi wakwa mam dogo uramukora ni thigari kiguo atuigite ithuothe hana hehu ona tutirahota ugakora kira mundu ngina ne amwitigira. Kuringana na nyina wa Nduati, mutumia wa kere Eunice Wangui ni amahingiriirie guthikwo na muruwe riria athiaga na mbere kwa mukira urigitani mathibitari-ini matiganite kwa ihinda ria hakuhi mwaka umwe, guku akiuga matire mamenyithio kiria giacungireirie gikuo giake kana ndwari iria ararigitagwo thibitari-ini. Thibitari ndararekaga onu ni mutumia uyu ungi, gutire mundu ungi rathire na ciana ciakwa imuone. Riu yathia igacoka uguo ndaraturite thibitari ni turatura tuthia ku tuthiete Agakani tukagirio kumwona, tugathie Nairobi West tukagirio kumwona, arakathika nasi ona kwa tutiarekirwo tumwone. Hindi ya hurukire twacokire kwirwo mathiko ni ma Wednesday, gutire mundu waingireire kubanga thiini wa mathiko. Agitetera na njira ya thimu, Eunice Wangui ni ugite muthuriwe akomete thibitari-ini kwa ihinda ria mieri 12 atekwigua, guku akiuria family ya mutumia wa mbere itikire mahurukie mwiri wa Nduati, akiuria mihango ya kugayana indo irumirire thutha-ini. Ni kwa nini wakakataa tuzike mzee? Na mzee hakuna disputes za kumzika. Been going through a lot with my husband. My husband kwanza aliniacha nikiwa na mimba. I was only 5 months pregnant. Nikajifungua. Nikampeleka hospitali. But unfortunately hakuweza kusikia vizuri. Akakaa kwa mwaka mmoja hospitali akiwa inakoma. Alafu sasa mimi nikajifungua bado akiwa hospitali. My husband is only 6 months. Na tukasema wacha mzee apumzishwe. After kupumzika kila kitu itakuwa sawa sawa na hakuna kitu itaashwa nyuma, tutaiweka kwa utaratibu, na kwa sababu hiyo ilikuwa mapenzi ya mzee. Family ya mutumia wa mbere riu ni yuritie thirikari kuingirira ndeto ino niguo guthingata kihoto kiao. Guo tuhitho tuingi na tundu tuingi twa migunda twa buroti twa ngari we ni ungihana tare ungiruta ithaburia maundu mariku maundu macio. Ingi wakwa mam dogo uramukora ni thigari kiguo atuigite ithuothe hana hehu ona tutirahota ugakora kira mundu ngina ne amwitigira. Njui mugunda uyu niguo ithu turereirwo na mugunda uyu niguo ararehe thina makiria. Mugunda ungi ni uria we Nyandarua na ni ari garaji handu akite muingi. Alafu ni icio ingi ni ucio nicio njui, na icio ingi ni kuigwa njigwa ni ari buroti Thika ona ni ari mugunda Thika. Mutumia ucio akirwo nyumba ni njui uguo na ni ari nginya ngari, na ngari ciake nginya thaa ici ni cicenjetio ni mutumia uyu agaciikira maritwa-ini make. Ngari iria njui haria ni iracenjirio, rori cirare igiri. Kwirikanite mwiri wa Nduati ukahurukio wona family ici cieri ciiguithaniria na maratathi moramati wa indo ciake marutwo na indo igayanio na uma na kihoto hatari mwena ukuhinyiririo. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Cietagwo canjama cia muturire. Kaunti 13 mwena wa Western na Nyanza ni ciandikithitio ta tauni iria ire na ugwatania munene wa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini, mathaa ma mukana wa kafyu magicenjio kuria kwambiriria muthenya wa rucio. Kafyu kaunti-ini ici iria bagiriria thaa 1 nginyagia thaa 10. Wajiri wa bũrũri na riboti makiria. Kurumirira kuongerereka kwa ugwatania wa murimu wa COVID-19 kaunti-ini 13 mwena wa Western na Nyanza iria ni kaunti ya Busia, Vihiga, Kisii, Nyamira, Kakamega, Bungoma, Kirisho, kaunti ya Bomet, Trans Nzoia, kaunti ya Githumo, Siaya, Homa Bay na Migori ni magathikirwo mawatho meru ma kuhotomia utheremia wa murimu uyu.
Mathaa ma mukana wa kafyu ni macenjetio kuria mariambagiriria kuma thaa 1 cia utuku nginyagia thaa 10 cia rucini. Nyumba cia ihoero ikihingwo ihinda-ini ria thiku 30. Thoko cia wendia wa mahiu onacio ihingitwo ihinda-ini ria thiku 30. Macakaya makigirio nginyagia riria gukanirirwo, aikari makiurio gutabania mathiko ihinda-ini ria mathaa 22 thutha wa mundu gukua, na andu 50 nio tumarĩtĩkagĩrio guthie magongona-ini ma mathiko. Ndereba cia thabarĩ ndaya nĩ moritio kũrutaga marũa ma kuonania matirĩ na mũrimũ wa COVID-19. Gĩthimi kĩa mũrimũ ũyũ gĩkoragwo gĩtabanĩtio mathaa 48 mbere ya kwambĩrĩria thabarĩ, na no andũ erĩ tu marĩtĩkagĩrio gũkuo nĩ rori ĩmwe. Mĩcemanio yothe ya mũingĩ ĩkĩgirio, na mohiki na magongona ma kĩũndũire andũ 30 tu nĩo marĩtĩkagĩrio gwĩkinyia magongona-inĩ macio. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio amwe mahinda-inĩ ma ica ikuhĩ. Kaunti ici 13 ikoretwo ikĩandĩkithia arwaru gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ. Ikĩro kĩa ũgwatania ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ-inĩ kĩa 21% ikĩringithanio na gĩkĩro kĩa ũgwatania bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa 9%. Kaunti ya Siaya ũmũthĩ nĩyo kaunti ĩrĩa ĩtongoretie na namba nene ya arwaru, arĩa arwaru 123. Kaunti ya Gĩthumo ĩrĩ na arwaru 102. Kaunti ya Busia ĩrĩ na arwaru 68. Kaunti ya Homa Bay ĩrĩ na arwaru 49. Nyamira arwaru 18. Kakamega arwaru 17. Bungoma arwaru 13. Bomet arwaru 12. Kaunti ya Kisii ĩrĩ na arwaru 11. Kaunti ya Trans Nzoia arwaru 9. Kaunti ya Vihiga arwaru 7. Kaunti ya Migori yandĩkithia arwaru 6. Kuri arwaru othe kaunti-inĩ ici ni arwaru 435. Ithabu ria arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ arĩ arwaru 660. Namba ya arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ ikĩrũgamĩra andũ 177,242. 242. Ikĩro kĩa ũgwatania ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 10.7 harĩ igana. Andũ 812 makihona. Namba ya andũ othe mahonete arĩ andũ 122,18. Andũ 6 magĩkua na gũkinyanĩria andũ 3,438 arĩa othe makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya ni moritio guthie na mbere na kurumĩrĩra mawatho ma kũhotomia mũrimũ wa COVID-19 gũkũ mukana wa kafyu kaunti-inĩ ici ingĩ no mathaa-inĩ ma thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Kiama gĩa The Service Party nĩ gĩkuruhanĩtie kũhithũkĩrwo kwa wabici ciao utuku wa gũkĩa ũmũthĩ na ngucanio cia kĩũteti bũrũri-inĩ, makiuga nĩ ũndũ wa kũmakania kuona gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte thikũ nini tu thutha wa mũcemanio wao gũtharario nĩ maabithaa a borithi. Kuringana na maabithaa a kiama gĩkĩ, andũ matoĩkaine mahithũkĩire wabici ciao mwena wa Upper Hill gũkũ Nairobi utuku wa gũkĩa ũmũthĩ na methara na macini cia kompyuta na indo ingĩ cia kiama gĩkĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 3. Maabithaa a borithi nĩ mekinyirie wabici-inĩ ici na maandĩka ndũmĩrĩri. Wameanza presa. Sasa kuna gari. Sasa Bai gũgĩthiĩ gũkĩa ũmũthĩ gũkũ headquarter-inĩ citũ cia kĩama gĩa TSP nĩ kũrokire mĩkora ĩrĩa ĩraiyire indo cia bata mũno cia kĩama gitũ gĩa TSP. Marakuwa makompyuta, marakuwa documents cia bata, nginya na mũhũri ũrĩa wĩtagwo seal ũrĩa ũkoragwo nĩguo wa bata mũno thĩinĩ wa kambuni yothe kana kĩama o gĩothe, na marakuwa indo ingĩ cia mamirioni ma mbeca valued at around 3 million Kenya shillings. Na nĩ tũhũrĩire borithi riboti capital na moka mĩtũkĩ na nĩ marathiĩ na mbere na ũthuthuria. Statement nĩ ciandĩkĩtwo na nĩ mambĩrĩirie gwethana nĩkĩ kĩratũmire andũ acio moke ofici citũ. No nĩ tũreyũria ciũria nyingĩ, tũkeyũria atĩrĩrĩ, no gũkorwo hihi tũrahũrwo gĩsiasa
no gukorwo hihi turahurwo nigetha kiama gia TSP kigũagũe kana kihũthahũthe mitaratara ĩrĩa twĩkĩrĩte ya kũkĩgacĩrithia. Tutikwenda gwĩciria ũguo, no arĩa mareka ũguo no twende kũmamenyithia atĩ no makue kompyuta citũ, no matingĩkua mitaratara kana meciria maitũ. Mwiroreri wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Hau niho twatirihĩra mohoro ihinda-inĩ rĩrĩ, no mũgũgĩkorwo na gathoni wa ng'ang'a thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Ũnjĩtĩkĩrie ngũtige na ciugo ici cia Roy T. Gĩaga no camba wa kũrũgamĩrĩra kĩhoto ona angĩkorwo hatirĩ mũndũ ũrarũgama nawe. Niĩ ngetwo Mumbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Muca, Raria Mwaki, no ririkane wĩ wa bata.